Mururungano uyu utabanitio ni arimi kuma ithii inya cia kahua iria iri rungu rwa thothaitĩ ya Gatunyũkĩgio. Maugĩte matire mararĩhwo kahua karia maratuire mwaka ũcio ũrathirire. Na ndunoga muno na kuma ndagethire kahua kamwe ko ũrathirire ndĩrona mbeca karia ke mũgũnda karagethwo naki no nyendie ngũkũ kana ngui kana mbaka. Rĩu rĩ mũkwenda twĩke atĩa na nĩtũcereirwo na rĩu nĩtũhotire na tũtirona gĩa kũgĩra mũgũnda. Ciana icio nĩmũkwenda tũrage na ng'aragu nĩtũheo mbeca citũ cia kahua. Hamwe noguo maugĩte maigĩtwo nduma-inĩ amu matimenyaga mũigana wa kahua karia magetha na karia kendio. Tũtimenyaga kahua itu ũrĩa kendagio na ũrĩa kendagio na kendagĩrio kũ na mbeca citũ citwaragwo kũ. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nĩ atĩ kahua gaitũ ka mwaka mũthiri gothe ga 2022 tikarĩhe na rĩu 2023 tukirie kũrĩ na kĩmera kĩa mbere. Na kuona aingĩ ao nĩ akũrũ marauga o maumaga na mĩnoga ya wĩra mũritũ ũtarĩ na umithio. Ithuĩ nĩ tũnogete tondũ ta rĩu kahua ka mwaka mũgima na nuthu gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twatunga. Na mũngĩmenya ithuĩ tũrĩmithagia na mbia, tũcehithagia na mbia, na tũgũraga thumu na mbia, na tũhuhagĩra na mbia, na ndawa no tũgũragwo na mbia. Na maũndũ macio ũtongoria ũrĩa woyaga kahua ndwĩciragia maũndũ mau tũmekaga naki. Morotete ũrũgamĩrĩri mũru wa thothaitĩ ĩno. Rĩu marakaĩra thirikari ĩmakũre kuma kĩrĩa marauga nĩ ũkombo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũthĩnia mũno na tũkaigua ta tũngĩtemeka kahua kau. Tũrĩ andũ anini nĩtũrona aciari aitũ matirarĩhwo kahua na koguo anake ona matirahota kũrĩma kahua maratinda bara-inĩ mĩkĩrĩti-inĩ nĩ ũrĩa kahua marona aciari ao manyarirĩtwo nako. Tondũ nĩtũraigua Vice President ũrĩa nĩ Mheshimiwa Gachagua nĩwe nengeretwo wĩra wa kũrora ũhoro wa kahua. Ingĩmũthaitha atũcũthĩrĩrie na ritho rĩa tha nĩgetha maũndũ maya atũteithie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.